Okire mwega rucini ruru na igatho ni tutwaranite o hamwe o tore ndakorwo ndagutariria ni ati ni tugukorwo tukiaria ndeto ciegie bururi wa Gikuyu, bururi witu wa Kenya, ona ningi no tukugweta igiri ithatu ciegie Kirinyaga county ni andu twendete makiria na nikio ndikite na njira nene riria ngunyita ugeni Mheshimiwa Mbunge wa Mwea, Mheshimiwa Kabinga wa Thayu. Uhoro waku? Ni mwega muno bwana Njogu. Uhoro wa matuku? Ni mega muno. Ngai ni atumenyereire. Turagaruria mwako wega. Na no turagikuria na kuria mucere. Ndaiguire ni muraririkanirwo ki mucere. Na no twende gucokia ngatho muno kuri mugathe president witu na thirikari yake ni gutuika ihinda-ini riri agenda ya mucere ni imwe ya iria cie metha-ini na ni uwi miaka mingi arimi a mucere makoretwo makirima mucere matari na mundu kumaririkana na magakorwo kaingi media makuria na media mucere makoragwo magithii athara. No riu kire turaheirwo na tukiaria uhoro wakio ni giguteithiriria ni undu wa stabilize prices cia mucere. Ndikuhe mweke ugeithie aria marakwirorera na andu agwaku kuria Mwea. Mbere Kenya bengeithia andu makwa makuria Mwea kuria heto ihinda ni Ngai aria kumatungatira bururi wa Mwea bwana Njogu. Andu aingi matiui ni bururi munene, ni bururi wina andu 237 na niguo bururi uria munene muno kana wina wingi wa andu thiini wa kiria twitaga rural constituencies in Kenya. Na ni undu ucio wira ni muingi na ni challenging, no ni undu wa ngwataniro itu na andu ma Mwea na kugwitikira ati wira ni muingi tugateithania hamwe no tuthiete na mbere na kuona maundu mega na ni nguthie ngimagwetaga tondu kwaria ma thirikari itu ya bururi ni murikite Mwea na njira nene na no nyende kumacokeria ngatho o ringi mugathe president. Ni twina maundu maingi tuguthi tukwaria no nyende kuga ati kuma riria bururi witu ombiro riri ni rita ria mbere ria turona barabara ria tungita ndaihu ya rami tuturite na kilomita 4 itwaheirwo hindi ya 2010 riu ni turaheirwo barabara ira tungita turetia nayo na ni njui umuthi turari uguo engineers me Mwea makidesign barabara ingi igire iria nacio gukorwo igiteithia. Ni tuingire barabara-ini icio nani ni ngwenda gukigwa tondu Mwea uyu kainio kabara kare ga guthie na Embu ga kuma tene ga guthie Embu na ya guthie Nyeri na icio ni ukiwiti barabara citu. Icio ni barabara cia hetukiri aria marathie na Nyeri na aria marathie Embu. Ni tukoretwo na thina muingi muno wa mabarabara. Ni nguririkana ria ndaingirire bunge ndathurwo ro uguo undu wakwa wa mbere wari wa guthie kindu gwitaga Hansard na ni ndonire akanda ni ndathikiririe miario yaririo miaka 3 mithiru ni mutigaire Honorable Kiragu Stephen akihoya barabara ya kuma Kagio guthie Mutithi is a 12 kilometer road iria yo augire no ende barabara ya kuma Kagio guthie Mutithi ikorwo iri nywe no ti kobo na kungihoteke korwo na hanging bottles. 30 years later ni hindi mugathe president Uhuru aratuhitukirie barabara yo na riu turari ugu ni hindi contractor on site wikigire igithira uguo ni tura expect riu rami ni kwambiria kuigirirwo koguo muthuri ucio miaka 30 athire kono ariuke umuthi ari mubunge no akene muno kuona ati kiroto giake 30 years ago ni hindi kirahinga. Barabara yo ni kuanite na barabara ingi nyingi ni tukorwo connect nginya thibitari itu itago ya Karira kuma mwena wa Mwea West na barabara ya kuma handu etagwo Kandongu nayo no irekeranirio rami hau hari ingi nayo ya kuma mwena wa Mwea gathi mwena wa Ndie ngitwitaga barabara ya guthie Kimisha nayo no ikirwo rami na icio ni iria contracted. In addition to that ndakwira o riu turari uguo engineers me kuria Mwea ni mareka design ya barabara ingi ithatu. Imwe ni ya kuma handu etagwo Kibebe ithi handu etagwo Kutus yambate ithi nginya mwena wa Gicugu kundu gwitokea Miciri yambatite Rugongo. Iria ingi nayo ni ya kuma handu etagwo pia Kibebe roheo ithi handu etagwo Kajiji ithi handu etagwo Tonye icoke yambate mwena wa Gicugu kundu gwitwo Mbiri na Kiamutugu. Barabara icio ni gutu connect wega na hena ya gatatu iria nayo riu iramurika Mwea peke yake kuma handu etagwo Mururi ithi handu etagwo Rumande igere handu etagwo Ngushu handu etagwo Mahiga-ini nigetha icoke ithi handu hegwitwo Nyamindi
ĩthiĩ Kĩũmbũ ĩcoke handũ hetagwo Ndindiruku ĩkĩre kũndũ gwĩtagwo Marurumo ĩgerere maweka-inĩ ma andũ arĩa maproducaga mũcere ũrĩa mũingĩ mũno kũndũ gwĩtagwo wa Mũmũ kũrĩa kuo arĩmi nao matũrĩte mathĩnĩkĩte na njĩra nene. Arĩmi acio mangĩtuĩka nĩ mekuona rami matuĩke matirĩ hĩndĩ makaumĩria mũcere na ngari ya ng'ombe nĩ makaigua makenete mũno tondũ mathabu marĩa twĩkĩte maronania atĩ mũrĩmi wa mũcere ona tũkĩmũhea mbeca cia kũmũgũrĩra mũcere ũrĩmi wa mũcere nĩ ũteaga makĩria ya mirioni 300 nĩ ũndũ wa ũritũ wa kumĩria mĩmera kuma kũrĩa ĩrakũrĩrio gũthiĩ kũrĩa ĩrenderio tondũ rĩu nĩ gũgũthiĩ rĩmwe na ngari cia ng'ombe igatuĩka nĩ ciaremwo mũrĩmi agatuĩka nĩ wakomborithia andũ makue na ciande matware harĩa ngari ya ng'ombe nayo ĩgũkorwo ĩkũhota gũkuĩra marute harĩa ngari ya ng'ombe ĩkũhota gũkuĩra matware harĩa rĩngĩ hena pick up nĩgetha pick up ĩyo ningĩ tware gĩthĩi-inĩ rĩu ũngĩrora that chain nĩ tũteaga almost 300 million ũngĩcoka ũtaranĩrie na mbeca nacio tũteaga na nyoni ici wonaga iria itong'atong'aga nacio itũheaga hathara ya more than 250 million tondũ ciũkaga nacio ciĩ nyingĩ twaragia ũhoro wa ngigĩ irokĩra no tũrakĩaria ũhoro wacio no nĩ tũtiaragia ũhoro wa nyoni ici ciũmbũkaga wona ciagwo ũguo kũrĩa irĩaga mũcere njogu witũ nĩ ũgwati 250 million nacio ciũragĩra hau rĩu ũngĩcoka rĩu ũngĩtarania na cia barabara nĩ kuonania kĩruta mirioni 600 nĩ moragĩra thĩinĩ wa ũrĩmi wa mũcere kũhĩtũkĩra barabara na kũhĩtũkĩra nyoni na nĩkĩo nĩ tũkoretwo tũkĩaria na thirikari na njĩra nene gwĩka mathabu tũkorania mbeca ici tũteaga mirioni 300 harĩ kĩmera na tondũ tũkoragwo na imera igĩrĩ harĩ kĩmera kĩrĩa main coka tukagĩa na kĩndũ twĩtaga mũcoka rĩu ũngĩthiĩ Mwea nĩ ũkuona nĩ green ĩyo ti ũndũ wa mũcere ũrĩa twĩtaga main crop ĩyo rĩu nĩ mũcoka maitĩka marĩa magwaga magacoka magakũra rĩu tũngĩka calculation ya mbeca iria tũteaga na iria tũngĩhũthĩra nĩgetha ũndũ ũcio ũthire nĩ ũkuona bũrũri ũyũ no tũ save mbeca nyingĩ mũno tondũ ndaheanĩte proposal tũhũthagĩre mirioni 77 mĩaka ĩtatũ 210 na tũthondeke barabara ciothe cia Mwea tũsave mirioni 300 iria tũteaga o kĩmera mathabu macio nĩ marathiĩ makĩiguĩkaga thĩinĩ wa thirikari na nĩ ngwĩciria mwaka ũyũ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthondeka barabara imwe iria twĩ nacio thĩinĩ wa Mwea rĩu tũngĩgĩtarania barabara irekĩrwo cia rami tũcoke nacio iria cia mĩgũnda tũciĩthondeke igĩe maramu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũrĩmi ũcio nĩ ũkũhũtha mbeca nĩ igũcokerera mũrĩmi na ũraigua jeshi rĩngĩ kiuga ndĩ na kĩndũ mũhuko nĩ gĩkwambĩrĩria kũgĩa na njĩra ĩrĩkũ ona ciana citũ nĩ igũtuĩka rĩu nĩ ciatuĩka attracted harĩ ũrĩmi ũcio wa mũcere no rĩu ũngĩthiĩ mwana arathiĩ akarĩma ekerĩa heo nĩ ithe atara mathabu akona thutha wa ũhoro ona cati ndanahota kũgũra no angĩgatuĩka mwana ũcio nĩona atĩ no aikare mũcere-inĩ ũcio na thutha mũtheri akaya gũtwara ngari ta andũ arĩa angĩ mandĩkĩtwo Nairobi ciana citũ nyingĩ ũrĩa cionaga rĩu irĩ ũrĩmi-inĩ ũcio na President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ aranĩrĩire makinya ma kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ wa mũcere na nĩ ũrona tarĩ makinya marũmu megũteithĩrĩria na ũhoro wa mũcere kũrehagwo kuma na nja ũndũ ũcio nĩ ũgũteithĩrĩria na njĩra nene na ngwenda kũ address na njĩra igĩrĩ mbeca iria tũraheirwo nĩ president witũ nĩ ciringi mirioni 660 iria igũthiĩ rũhonge rwa mũcere thĩinĩ wa bũrũri mũgima na nĩ harĩ mbeca ingĩ nacio tũratanya na nĩ rũhonge rũu nĩ rũgoka Mwea Tuesday no njoku rũrĩa rwĩtagwo Strategic Food Reserve Fund na ruo nĩ rũkũrehe mirioni 200 nĩ gũkũririkanwo Strategic Food Reserve Fund yaraunchirwo mwaka wa 2015 through a legal notice ĩrĩa twĩtaga legal notice number 15 of 2015 no nĩ twagire gũkinyĩra ũndũ ũcio kuma hĩndĩ ĩyo na ndaingĩra mbunge rĩrĩa ndonire iratathi rĩu ndambĩrĩirie gũteng'erania na ũhoro ũcio nĩ ũgĩtĩkĩte ihinda iraya kũiguithia andũ atĩ mũcere nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgũrwo ta mbembe no finally rĩu nĩ maranyitire na nĩkĩo mararehe mirioni 200 iria makarehe Tuesday next year mbeca icio nĩ ikũrise to 500 million na third year ciũke 1 billion iria nacio irĩũkaga rĩu o mwaka mbeca icio iratũteithĩrĩria na njĩra ĩrĩkũ iratũteithĩrĩria na njĩra rĩrĩ bwana Njogu wa Njoroge ici tũraheirwo nĩ president witũ iria na National Cereals Board na mena mirioni 100 rĩu maragũra nacio mũcere koguo mbeca icio ciothe igũka kĩndũ mirioni 960 na mũcere ũrĩa tũproducaga nĩ wa birioni 7
koguo mbeca ici tikuga nĩ iragũra mũcere wothe irĩkie, no kĩrĩa ireka nĩ rĩrĩ, o kĩmera nĩ twathondekire timu, ndaingĩra mbunge nĩ twathondekire timu ĩrĩa ikaraga thĩ gwĩka mathabu ma kũrora production cost ya mũrĩmi thĩinĩ wa ũrĩmi wake wa mũcere. Kilo ĩmwe ya mũcere ahũthagĩra mbeca cigana, na production cost ĩrĩa twakamire nayo yũkaga 62 shillings per kilo ya per day, mũcere ũtarĩ mũkonyore. Na ndakorire mũcere ũkiuma ciringi 45. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũrĩmi athiaga athara atekũmenya mĩaka ĩyo yothe, na tondũ ndarĩ na ũhoti ũngĩ, we athiaga na mbere rĩngĩ na gũkova mbeca. Kĩmera gĩathira, handũ hakorwo na mbeca agakova ingĩ nĩgetha ahote kũrĩma na ahote gũthomithia ciana na gwĩka maũndũ make ma mũciĩ. Rĩu twagĩcalculate ũguo rĩ, tũgĩkiuga rĩu ũrĩa tũrĩkaga nĩ gũset price o ta ũrĩa mbembe isetagĩrwo price. Twacalculate tũkauga kĩmera gĩkĩ minimum price ya mũcere nĩ ciringi 65 kana 70, na nĩgetha nginya ahũri a biacara rĩu mũrĩmi akoragwo akĩmenya ũtoka na mbeca icio na ndigũkwenderia mũcere. Na nĩgetha na arĩmi a biacara, ahũri a biacara matigatĩki mũrĩmi at ransom, matikaherithie mũrĩmi hagĩũka tũbeca tũngĩ haha ũguo atĩ we mũkiuga mũtikũgũra, hena mbeca ingĩ iroka gwĩka atĩa, iroka kũgũra. Na nĩ harĩ motion ndekĩrĩte, nĩndĩrakenio mũno nĩ president, he motion ĩ mbunge ndaugĩte mbere ya tũrĩte mũcere wa Pakistan no twende mũcere ũrĩa twĩnaguo tũkamba kũninaga, akorwo nĩ kwa jeshi, akorwo nĩ mathukuru maitũ, akorwo nĩ mathibitarĩ maitũ. Twĩrĩ ndathiĩte thibitarĩ ĩmwe thĩinĩ wa Kirinyaga county ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa Mwea, na ngĩnegena mũno, na nĩ wega gavana nĩ aiguire ũhoro ũcio, tondũ rĩrĩa ndaugire kũhingũrwo store, kĩrĩa kĩandũngire na nĩ Mwea na thibitarĩ ĩ Mwea nĩ mũcere wa Pakistan. Na ngĩigua ũndũ ũcio wandakaria mũno, no rĩu nĩ wega county government nĩ athiĩ kĩ-advertisaga ũhoro ũcio, na nĩ ndĩcoka mathibitarĩ-inĩ o rĩngĩ nyone kana rĩu nĩ twambĩrĩirie kũrĩa mũcere wa Mwea. Tondũ kĩrĩa gĩtũmĩte muone mĩcere ĩno yũkaga nĩ gũtuĩka our institutions iria twĩ nacio cia jeshi, cia borithi, mathibitarĩ, mathukuru, othe mateng'eraga mũcere ũrĩkũ ũcio. Na nĩ nyendaga kwĩra Makenya, mũcere ũyũ tũkuma umaga raithi wa kuma na nja. Mũcere ũyũ ũkoragwo ũikarĩte no ũmwe waguo na ndũkoragwo wĩ mwega, na nĩkĩo wonaga moka marehe Mombatha wambaga kũhĩtũkio nginya Mwea, ũgathiĩ ũgekwo blending nĩgetha ũkaiguaga kamũcamo kanini, tondũ mũcere ũyũ nĩ ũrĩa ũkoragwo wĩ wa strategic food reserve cia Pakistan. Mũcere ũcio waikara ta mĩaka 10 magakĩenda rĩu tondũ nĩ kwaga disaster ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũrĩa mũcere ũcio. Mũcere ũcio rĩu ũka-offroad into the market, watwarwo into the market ũgakĩendio raithi, nĩgetha rĩu macoke nao moyo ũngĩ wao maige thitoo. Rĩu ũrĩa watuĩka nĩ waikara na nĩ mũthũkanu rĩ, mwagĩka atĩa? Rĩu ũyũ wonaga mũcere wa raithi, no ti raithi, nĩ kũrĩa ũrarĩa kĩndũ gĩtarĩ kĩega. If you have to take mũcere wa kuma Mwea, no ũgũre goro, no nawe ũkorwo ũrarĩa kĩndũ kĩega. Na nĩgũkũhe thiri ĩmwe, ũngĩthiĩ Mwea ũmũthĩ, na mũno makĩria atumia maitũ arĩa mendagĩria barabara-inĩ, makoragwo na tũkonia tũtatũ, no nĩ ũhoro wa ma, na mũkenya ũrathikĩrĩria makoragwo na tũkonia tũtatũ. Ũngĩthiĩ insist ũrenda mũcere wa raithi, we ũrenda wa raithi, na ũthire Mwea kũgũra mũcere mwega, na wa insist ũrenda wa raithi, ũkũheo gakonia ga Pakistan, ũthimĩrwo kuma gakonia ga Pakistan. Ũngĩ insist ũrenda wa raithi na ti wa raithi mũno, kĩkĩ ũkwĩrwo ũgũkũheo ũrĩa naguo mũtukanie, ũheo ũcio. No ũngĩ insist ndĩrenda bicũri ya Mwea kana ndĩrenda mũcere wa Mwea, ũkwĩrwo umaga ciringi 100 rĩa kilo 70 kana 60, nawe mũcere ũcio na watwarĩra nyina wa andũ ndagaga gũgũtũma rĩngĩ ũgĩthiĩ Mwea. No wona wauga ũrenda wa raithi, kaba ũngĩgũrĩire Nairobi handũ ha gũthiĩ kũgũrĩra Mwea. No na gũtuĩka no tũrakĩaria na maitũ kũrĩa, kaba makoragwo matekwendia mũcere mũingĩ, no naguo mendagie mũcere wa Mwea peke yake ũrĩa ũgũtũma andũ mahotage gũtũmana, kaba ũtũmanagwo na posta ta marũa, ũgatũma na posta ta marũa atĩ we ndũmĩra kilo cigana ũna nĩ ũndũ wa mũcere nĩ Mwea.
branding iyo ona tweka branding iyo ona wa maitu ni mekuona mbeca nyingi gukira iria marona riu no gukorwo na tukonia tutatu ati wa Pakistan na wakena kono meherie tu tungi matiga wa Mwea wona woko kero ni 180 na hatiri undungi mucere ucio ni ukuguro ni mekuona kanyamu na andu maitu ni mari Kenya ni kumenya kwi mucere mwega thiini wa Mwea na arimi makoro magikena hemwe ini umwe wetagwo Queen wa Mwea wainite uhoro wigie thina wa mucere kure mwena wa Mwea uri andu macoka rivathi makihanda na gatiri kanyamu mekuona na rukainda-ini gaka maundu mekugaruruka na murimi ni egukorwo agitheka ni kwaria mane egukorwo agitheka na ndaguo ringi kuma 1958 riri urimi wa mucere wambiririe ririkana urimi wa mucere ukiambiriria ndwambiririe urimi wa guteithia murimi wambiririe urimi wa gu keep busy andu aria mari mau hindi iyo aria maceturitwo Mwea muthungu akiona andu aria me keep busy koguo nikio matwarirwo makieja kanaro kana iria ona guitia njiro ni karagita cia njiro ni andu wari dia focus ito tari kiundu gia kumateithia ya focus ito tari kiundu ya kuma keep busy no riu ni tuthite tugarurite undu ucio na ku make sure economy ria turario horo turario horo wa 7 billion economy jogu wa Njoroge na in the next maybe 1 year twarikia Riverdam igukorwo economy ya 14 billion Mwea ni kaundu tangiigi no thiini wa Kenya na no nginya andu acio matuike focus na nikio ndaugo ringi ungithie bunge umuthi witi Hanson wike Google kana wike search ya kiugo Mwea ni ukuona kuma 2017 ndaigira bunge nginya umuthi kiugo Mwea ni very dominant thiini wa parliament to na ndokira diaragio undu ungi kiugo Mwea to na ndakurire narrative iria yari ku hindi yo o mundu okira arario horo wa sector ya kahua na sector ya macani utiri handu Mwea urokira no nake mundu aria macani na horia kahua ngarikia ngauga Mwea ngauga mucere riu kiugo mucere ni kiingirire na ni kioro na nginya mathabu riu ma president witu makigweta maundu maria mangi kiugo mucere ni gukorwo ki andu ariku no ngwire tiga ni president Uhuru raturikanie ki mucere no nyende wike ngugu ukaigwa kana gwi president na ukavere wanagweta kiugo mucere tondu it was not an industry that was taken seriously no president witu ni afokazite na ni ngwenda kumuihoya tondu njui ni athikagiriria kameme muno andu a Mwea ni mehariirie mena kamucere ka bicori mangienda kumutwarira mahana tari gucokia ngatho kuguo no nyende ruhonge rwa State House rutubangire turehere president kamucere gaitu amenye mucere wa Mwea ucio araugo thondeko ni mucere harisi na ni mucere mwega no aiguira mucere to mucere ni mucere wa Mwea niguo mweshimwa kabiga thayo atutariria na tutanauma Mwea reke nyingire uhoro wigie county ni ndiraiguite na ndironete o kaundu ga kuhituka ngatheti-ini gukinegenwo ni abunge mari hau kabere uhoro wigie ati county government ya Mwea ya Kirinyaga ni itiganirie Mwea na ndiramenya we newe nguria menye maundu maikarite atia thiini wa Mwea na uthii wa nambere wa Mwea na county government ya Mwea although mundu gwitwo deputy governor ni arahiuhire kumacokeria kumera aca ni twikite maundu mana megie mwena wa Mwea but maundu maikarite atia Mwea county gwenda kuheana my own perspective kana meciria makwa mbere ndakwira Mwea ni bururi munene na ndakwira Mwea umuthi ni 40% ya Kirinyaga 40% ya Kirinyaga resources nyingi cia Kirinyaga ciumaga Mwea akorwo ni igoti ria ringi riumaga Mwea rigathie thiini wa county akorwo ni resources ta cia maramu kure mwena wa rugongo kwa macani na kahua gutikoragwo maramu koguo maramu nyingi na kagoto ona mahiga maumaga mwena wake wa Mwea na ria tukuga tutiraheo services ni county kiria simple turauga ni atiriri ungika mathabu ma kuruta na ma kuongerera ma gutwara na ma gutonyia heno nyihu kana balancing the roka mara mwire turaruta for example tugatwara mwena wa rugongo ri twina barabara na ithu turathondekerwo iria ironania kuria mara mwire rauma haria nginya ngari icio iragerera ri hena mara mutau no ngwire barabara imwe ya kuma handu hetagwo Kagio guthi handu hetagwo kwa vi kuria gukuagwo mara mwire nyingi muno na mahiga maria maingi nyumba nyingi wona Kirinyaga tiganio itangi gweta maritwa ciothe cia ni gwithoma Mwea koguo Mwea ni rutite wira mwega wa ukuria Kirinyaga na kiria turauga ni atiriri kiria kiracokio kuo ri ni kinini gukira kiria kireka atia kiraruto ni ngienda kuona governor na thirikari yake makifocus much more into the development ya Mwea tondu riri
tungikuria Mwea na nikuo kwina economy yo turauga riu project to ya 14 billion ni kuonania Kirinyaga itu na mbere ya tukinyire Kenya ni kuhota gukura umuthi ungithi handu gwitwo Ngurubani wirorere biashara irathi handu au ucoke uigue kundu kuu gutire siwa kundu kuu kabro igikiro kuria kungi gwitu thiini wa Ngurubani gutire no urigo kuria gwikiro na guku kwa gwikiro niki siwa yekiro kuria kungi na guku kwa gwikiro niki na niku kwina andu aingi niku tuga kwina 7 billion na nikio ndiravanga riu na CS wa roads CS Macharia ningienda tucere nake Ngurubani nigetha makiri commend kuria gugukorwo na municipality Ngurubani ikorwo iri one of the priorities tondu ucio ni bururi twagirwo ni ku focus muno handu harauma billion mugwanja handu hena bengi ciothe iria turari horo wacio thiini wa Kenya ni ukuona bururi ucio ni wagirwo ni kurora uguo tugakiuga atiriri ni ngoretwo ngira county o uguo andu acio maraugire ati ni twagirwo ni ku focus much more on the development ya Mwea mbere ni undu wa wingi wa andu aria mariku ati umuthi uyu thibitari citu ingikorwo itari njega kugie na mirimu Mwea no guo ungikorwo wina thina uria munene na ni ngwenda kuga njugio na ria twagea na mirimu taria kwage gwatuika kwina outbreak ya murimu fulani mirimu yo kaingi ni ikoragwo kuo Mwea ni undu wa setup na settlement citu koguo ria twira county government wa miratiriri kuria thibitari ya Kibebe kuria health centers iria twina cio ni tondu nacio turari horo wa villages village imwe bwana Njogu village imwe no ikorwo na andu ta 10,000 andu acio 10,000 hangigia na outbreak ya murimu ri ithe tukona ni ugwati munene muno thiini wa Kenya koguo ria twira county government ukai rorai Mwea ni uturite wi muriganire tene Njogu wa Njoroge Mwea wari bururi wa kurithia na kuri andu maturagia meciria mao magiciria bururi wa Mwea no wagwika atia no wakurithia no we no ukite Mwea no ni miti iria ikuo no ni ira kuhana green iria ikuo ni tumire ku tugicoka riu Mwea mweru nyanya iria irutagwo Mwea kana miciri iria irutagwo Mwea onayo korwo no ithimo wega netaro Njogu to contribute a lot to this economy 7 billion ndakuhea mucere wiki ingiongerera nyanya nyongerere miciri nyongerere maembe maumaga Mwea turari horo wa economy ya 10 billion today iri gukorwo iri 20 million in the years to come koguo ningwenda kuga tutikonage maundu mothe criticism tari okumena turamena no tuonage tugatake advantage waigua Mwea nduraheo services tiga kuruga kuga ni kumeno rameno kana kuga ni thirikari ya horo amba we uria atiriri niki giki mauga matiheto acio nao maugaga services ti heane ndiakire mucemanio ucio no ni mangiathire na mbere maugi atiriri services iria turona tutaraheo ri nikira na kina Kavinga ni arauga maramu ni kuiro muno na barabara itirathondeko na magiru maugi atiriri services iria itaraheano ni thirikari ya county nikina na kina kira kiratuthukia bururi uyu witu ni andu gukorwo na meciria mao makibinafsi magakoragwo Njogu wa Njoroge kiria mundu araria na kiria kingoro yake ni kindu maundu meri different ibuku ria Ngai 1 Samuel 16 kaharika 7 kaugite ithui no gukuna turakona we umundu no ngoro yaku tutiramenya kiria wina kio ukigua kwina andu ringi mararia marongoreirie kaundu keho tariu andu mararora muno 2022 kuna mundu ara criticize kaundu akauga thirikari no ndireka no nduramwira uria matareka tondu we ngoro yaku niramenya wega 2022 niho wikite atia urorete koro ma Kenya na leaders itu no tweherie ngoro yo ni njugaga umuthi Njogu wa Njoroge ni ngugweta koro Ngai andeithia maundu maria matumire ndige wira American Embassy ndahota kumeka wega na miaka 5 ngonaga kaundu ati kana nindaugite ningwika negathiru kana nindaugite negathiru kana nindaugite negathiru ningira andu majitikirie ngari yake maembe hakwa heta gukia maciri haria kagio magokagira hau makinjira barabara ni njega mai ni mega riu andu matiranywa mai ma Kanaro ririkana andu itu matura manyua mai ma Kanaro na Kanaro ni mai ni devolved ya thirikari ya county ni services ya turagweta oro acio mai maya makoragwo mekirito dawa ya ukuria mucere magacoka Kanaro na nimo maranyuo ni andu ona njuga andu amwe atwihinya andu amwe atwihinya toru korwo ni andu angi mareho maikare Mwea wiki igiri Njogu no matwarirwo Kenyatta hospital kana kuria kungi kugo twihinya na njokere uringi thirikari ya county netige kuona tari criticism ningoretwo ngienda guikara thi na governor na thirikari yake nigetha turikanire maundu maria tungika thiini wa Mwea tutige kuroraga maundu hindi ciothe negative undurete uguo Njogu ni ona ndi muthuri no uthuri wako ti uthuri ungituika ni uthuri wa guthi kuruma mundu kana kuthukia kana
by the way kindu meraga ni ndikoragwo na ambition ya gitio na kimwe ku iguru yakwa ni Mwea ndute tumawira turia Ngai angĩnjĩtĩkĩria kũngĩgakinya ndinarĩkia wĩra nĩ ngũhoya gĩtĩ na andũ a Mwea manjiguĩre tha mahenge 10 niĩ ndũkanjigua rĩngĩ rĩu no njũkire tũcirae gũkũ bũrũri-inĩ kũ advise maũndũ ũrĩa marathiĩ koguo ndirĩ na ambition icio na nĩ ũkuo nĩ kuga karĩa guothe ingĩgweta kana mũcemanio ingĩtia na thirikari ya county kana governor ndiretia nĩgetha tũthondeke agie na igweta we mwene thirikari ĩgwe na igweta na andũ makwa mateithĩke. Ndeto ya Kemuri mwakinyiria ndeto ya Kemuri no ĩkoretwo ĩrĩ na kĩeha hĩndĩ twĩrĩga gũkorwo na governor na CS Matiang'i nĩ gwatuĩkire nĩ gũkwandĩkwo marũa ya nĩ CS Matiang'i na nĩgetha ĩgĩtuĩke nĩ yahe county comfort ĩrĩa maugaga mendaga nĩgetha marekererie Taitu no harĩ ũndũ wĩyumĩrĩtie ũndũ ũcio ndĩreka ũthuthuria na ona akorwo nĩ ũhoro wa ma hatirĩ rũtangaja andũ a Mwea nĩ makaigua marakarĩte mũno Njogu wa Njoroge nĩ ũiguĩte tukiuga atĩ Taitu ya mũgũnda ũcio na nĩ wahĩtũkĩire hau no ũkĩona mũgũnda wa Kemuri na nĩ mũirige Taitu yaguo tũtũrĩte tugĩte Taitu ĩyo yandĩkĩtwo Kemuri no Taitu ĩigĩtwo nĩ county government nĩ ndĩranyitire kamũhwa atĩ county government ĩrĩa twĩnayo ya Kirinyaga nĩ yathire na ĩgĩcenjia Taitu ĩyo ũrĩa yarĩ yandĩkĩtwo Kemuri ĩgĩcokio thĩinĩ wa county hatarĩ mũndũ wa consultirwo Kemuri ĩtarĩ consulted na angĩkorwo nĩguo mekire na tondũ no tũgũkĩmenya no ũkorwo ũrĩ ũndũ wa kĩeha mũno na nĩ njũĩ andũ aitũ matiĩkena niĩ mwenyewe ndiĩkena na nĩ tũgwĩtana mũcemanio angĩkorwo ũguo nĩguo kũrĩ tondũ no ndĩrarigagwo ha tũragiagiana rĩ ka tũragiana na Taitu nĩkĩ na Taitu ĩkĩandĩkĩtwo Kemuri githĩ andũ aya nĩ mathire magĩcenjia Taitu ĩkĩandĩkwo ĩgĩcokio thĩinĩ wa county na Kemuri yetagĩrĩra Taitu ĩkĩ atĩa twarwo kũrĩa koguo nĩ kaũndũ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũndũ ũcio ndĩraũnyitĩra ica ikuhĩ ndikwenda kuga nĩguo no ũyũ nĩyo riboti ĩrĩa ndĩnayo na akorwo tio nĩ tũgũkĩũria county government nĩgetha twĩre tondũ ngĩgĩka ũguo no ĩke ũru wa mbere nĩ kuna watho tondũ ngĩgĩthiĩ ũcenjie Taitu yandĩkĩtwo onakorwo nĩ thirikari ya Kenya kana nĩ ĩrĩkũ hatarĩ na consultation na hatarĩ na gĩtũmi matingĩoya Taitu yaku mathi macenjie rĩtwa meyandĩke kana mandĩke mũndũ ũngĩ kũu nĩ kuna watho wa kerĩ gũtirĩ bata wa gwĩka ũguo Kemuri nĩ ya thirikari county nĩ ya thirikari ndikuona rũhonge rũrĩa rũngĩkorwo rũkĩhenia rũrũ rũngĩ tondũ ciothe nĩ cia thirikari andũ aya nĩ metĩkĩrio mairige na makĩhũthĩra mirioni ciao 50 mbeca Njogu wa Njoroge donors marĩ rĩndĩ kũrehe mbeca nĩgetha twakĩrwo nyamũ ĩrĩa na no njigue kĩeha ingĩona nyamũ ĩyo ĩgĩcenjio kana ĩgĩthiĩ kũndũ kũngĩ ririkana county government yambĩte kuga ĩrenda gwaka affordable houses na rĩu ndarora Njogu wa Njoroge ngona atĩrĩrĩ affordable houses rĩ andũ aitũ thĩinĩ wa Mwea marenda twambe tũ upgrade villages iria makomaga iria itarĩ nginya itarĩ cioro itarĩ maĩ itarĩ barabara itarĩ siwona ĩmwe kana tũkwamba gũthiĩ gwaka nyũmba kũrĩa tuge rĩu maume village mathiĩ kũrĩa nũngĩ affordable houses icio iratuĩka ona 500 2,500 ona kono ndimakire nyũmba cia 2,500 ihinda-inĩ rĩrĩ tũtarĩ tũrathondeka ũrĩmi witũ wa mũcere matingĩgũra nĩ kuonania tũngĩaka tiga nĩ Njogu wa Njoroge na arĩa angĩ maume Nairobi moke makagũra rĩu ndĩrĩrie thirikari ya county kau ambai mũriganĩro kau ambai mwĩke atĩa mũriganĩro tondũ rĩu no mũkorio mũrenda gũka mũthondeke scheme na project mũthondeke mbeca andũ moke magũre kuma Nairobi andũ a Mwea matuĩke mokage rĩu kũhatĩra andũ nyũmba kana gũthambagia nyũmba kau tikaho nĩ ngatho makĩria rĩu tũkĩgarũrĩra reke tũrore ũhoro wĩgiĩ bũrũri wa Gĩkũyũ bũrũri njikĩkana nguga ũrĩo na inegene kana nĩ rĩgũthira kana nĩ gũgwethondetwo nĩ tũrakoretwo twĩna mbara makĩria especially nginya tukagayũkana ũkaigua kwĩna mĩrengo ĩno ũyũ areta Kieleweke ararumo ũrĩa ũyũ areta Tangatanga ararumo na mũtongoria wa bũrũri arakinyũkia makinya nginya arabuta minister ũmwe kuma thĩinĩ wa gĩcigo although no ũkiumĩte Laikipia no agĩkoragwo oreo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nĩ ũrona biũ makinya marĩa mũtongoria wa bũrũri arakinyũkirie ũhoro wĩgiĩ kũgacĩrithia mũcere kahũa iria ona rĩu rĩrarĩhwo 33 nĩguo thirikari ĩrathanĩte macani atĩ nĩ mweke twanengerwo wa kũruta wĩra rĩu tũtige kũgayũkana ũguo tũragayũkanĩtie kana bara no ĩgũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa 2022 nĩ twĩkagĩrĩra mũno especially ithuĩ andũ a Mount Kenya nĩ ngwenda kũgweta ciugo ciganona o rĩngĩ o toguo njugire ndĩ mũthuri
muthuri riu utigaritie maundu manini muno otiga makuona maundu magiko na njira ire yagireire. Muthuri ungienda kuona bururi uyu ugiikara wega, muthuri ungienda gukona ona ethi kana ari iguru tucukuru na tucukuru twake na twandu aria angi tukirivu wega thiini wa bururi uyu. Koguo maundu maria tureka umuthi twagirwo gukorwo tugiciria rucio gugaikara atia. Na ningwenda kugweta ngwete niguo nima nigukoretwo na thina muingi gukoneka andu ni maranegena na gukoneka andu ni marahura uteti, no ningoretwo ngiuria ciuria igiri ithatu. Na ciuria igiri ithatu ngoretwo ngiuria Njogu wa Njoroge ni atiriri, ni twathurirwo 2017 na tukiingira bunge otoria timu ya mubira icaguragwo na igathi kiharo. Simu iyo ya mubira yaingira kiharo ni rumagiririo kana ni ikoragwo na coach uria wikaraga akiroraga muthakiri uria mundu arathaka, na ngiona mundu ucio ni arahitia ni amwitaga kando akamwira mubira uyu nwagirwo ni guikara. Ni hana ta mubunge mweru thiini wa bunge ria twinayo uria njui ni ati twaingira 2017 tutikoretwo twina miario ya kuhota kunyonia njira exactly iria irendekana. Na hau niho ingienda nginya aria marathikiriria ona mutongoria witu wa bururi athikiririo wega ati kiria tungibatara ni kindu kinini muno na no kurungo onacio raigwo makiaria mamwe mamo mararia ni undu wa gukorwo ringi matiwe direction ire irendeka igero. Na ni ukurikana ibuku riugite andu akwa moraga ni kwaga umenyo. Na angikorwo ni umenyo magite magirwo ni kukinyirio umenyo nigetha mahote kumenya. No nyende kuge muthenya umwe gukagia na giikaro gitari gia kwariria maundu ona mamwe gitwite nation iyo twauga ya Gikuyu kana ya Mount Kenya, munene wa bururi aikare haria na atuhe all the time needed kama atuhe muthenya mugima ambe arugamie maundu ma bururi muthenya mugima atuhe tuigue kana kwi mundu umwe wa citu ungituika ni arakararania na munene wa bururi. Tuigue kana kwi mundu wina maoni ngurani gukira maria munene wa bururi enamo. Na nigetha tutige kuhana ta tugucokanira kana ta tukurwa ithu yenyewe kwa yenyewe na ndaguo ringi no gukorwo ringi ni umenyo atari. Tondu kiria twikite na ningwenda gukorwo ndi very clear ni turi na andu marageria gutake advantage thiini wa maundu maya. Personally, I know in my heart and everything else I'm supporting this government and my president 100%. Na turi aingi thiini wa bunge meraini neyo ona aria marerwo ati ni amwena uria ungi andu acio ngithie Njogu wa Njoroge wikare na 1 to 1 megukwira I support the government and president 100%. Wakirigwo atiriri thina urokira thina ri urokira undu umwe. One, no aigua ndara matiri no menyo wa policy kana direction yuria thirikari ingienda maikare maikare. Wakeri kwina andu ana ndauga maratake advantage kuri andu marathiururuka ihinda kwa ihinda makigeragia ku provoke bo system kana thirikari na andu aya nao ku provoke nigetha kuoneketa kwina mirengo thiini wa nation different neria president yaratongoria. Na niyo ndauga andu aya maratake advantage amwao unfortunately na nonga ikorwo nani ndio mwe wao waria ringi me gukorwo wigitiini gitikiu no acindo ni uria wekuo nioka no ambiria kurongoreria ati mundu uyu riu korwo no njerie gacira kana no honeke gacira kahuro na tuike week na tuike na deliver nigetha riu giuko ningi 2022 nigetha urugame utuike no wa mucindo uria wa gucindire riu katuga ni marahura siasa no nawe no siasa ureka atia urahura kugure tukauga atia ni andu marateka kwina andu marateka advantage nigetha mahane tario ega gukira aria angi. Njitikitie mundu wothe muthure athurirwo ni tondu kuri kaundu andu monire athurirwo ni tondu mari relationship mari nayo na president witu nigetha mahote kuruta wira me kindu kimwe na relationship iyo ndiri yathira kiria yagirwo ni gwiko no gucokererio na no nikio ndauga no nyende kugia na mucemanio umwe one time nigetha riu namba ya mundu imenyeke tuigue ngania ni kwari na mucemanio ni makaranirie na munene wa bururi kana ni magagwika uria munene wa bururi amerire gukira kugaga atiriri andu ni marahura siasa andu matiraigwa munene wa bururi na gutiri gaikaro kau gaikare
tondu andu mekire uguo magitake advantage riu ona munene wa bururi akihana te gukirakara hanini na ni human being like any other person gwituika tutire hindi turi na giikaro kuma ri andu ndathire bunge ni 2017 tuthie tukoretwo na giikaro na munene wa bururi maita matatu ona ko hari ya kana iria ari acagana no yo yakire general iyo ni general na maita maria njugite tuthire tuhana ta bunge ya bunge ni maita matatu na tuthiete ena ma function mangi koguo tuthie twakoro na ihinda ria guikara na ithe witu atuiturire ngoro yake atwire uria angienda twihingiire handu ririkana uturatuga nyumba nini ira gweciraga no tuku nyumba itu ni agio ni guikara thina we cire no tuku kana cire ihingiire handu karumuini tutegutara ati arauga nigetha kuma hau ri ni ndi kabinga wa cira wa thayu ritwa thayu no nyende bururi witu ikare na thayu na nikio ndira support president hari maundu maria areka magucokaniria bururi witu nigetha ukorwo wi kindu giki kindu kimwe ga support na njira ino twina 42 tribes na ni twagirwo kugia na strategy ya ku make sure all those tribes are one thing tutigakirore tribes iria nene kana turore tribes igire kana ithatu tuone numbers ici tu ni njega turiganio ni aria angi hana ta mundu wa thayu ingienda strategy iramurika all tribe akorwo ni tribe ya former prime minister what is the strategy to bring them here to make them comfortable akorwo ni tribe ya iria deputy president ya umite ni strategy iri kutwina o yao iria nayo tungi maingiria thiini wa meri ino itu ya thayu tukumamurika na njira iriku tribes iria nini turaga ciugana ciitire ciaigua wathani ri ni strategy iriku o tribe tutige kuoya maundu ningi wholesale tuoya wholesale tuku prescribe medicine ya mundu wothe na tiothe marario ni kiongo tiothe marario ni nda o mundu ena thina wake reke BBI ithie breakite down focus na strategy into these tribes or tribe tuigue by the end of this year gutire tribe riu itaraigua iri part of Kenya tugi focus na tribe imwe tutigeire ingi tugutiga thina uyu tuki uri ungi tuhure igoti rethere no mubuto na guoti uri ona ki ona iko ni urona ta BBI ikuhota kuruta wira ucio wa kurehe tribes uguo roiga ukimenya ati mwerekera uria yoete riu ningi handu ha gutunyitithania ni mbitika ta riu ni turatanya Saturday January 18 Kakamega gugakorwo gukiumbuka bili thutha wa mucemanio umwe gukanjwo wa BBI uthie na mbere wa mbere njuge BBI ina potential kana ina uhoti wa gutucokaniria tondu munene wa bururi matanya make na meciria make mundu angi marora wega na mamurike wega ni ekuona he means well no gutiagite andu mahutanitie na BBI onao angi ao handu ha kunyita meciria maria mena mutongoria wa bururi magakorwo ringi onao mari na tumeciria tungi tunini na tumeciria tunini tundirauga atiriri rekei tweherie ako ni turenda guthondeka bururi witu angikorwo ni turenda bururi umwe Kenya imwe ti Kenya igire reke twambe tweherie meciria macio ndauga magukorwo mundu agiciria na njira yake wiki wakoragwo ni turakuona uri ura support BBI no ngoro yaku imurikite ririkana haria ngwirie first Samuel 16:7 ugakorwo ngoro yaku ri hana no ria turakuona itihanaine ngauga atiriri BBI greater potential yayo ni kwamba kumurika maundu macio matugumeire na tugie na strategy yamo individual one by one tuigirire mathina macio mothe akonta ma youth hakona gakurubu karamurika maundu macio ma youth peke yake nigetha uria BBI ira propose hokorwo riu hena implementation strategy yo nducio imurikite undu ucio we wiki ako ni githurano bara ya githurano tuyuria atiriri yumaga ku ni mundu urehage ni andu marehage ni thina ukoragwo kuo ni system ithukaga kagurubu nako karore uhoro riku akorwo ni tribes ici nacio inegenaga tuge ni twage na kiundu gia tribes ririkana ndutite wira wa thayu for the last 20 years with American embassy thiurukite bururi mothe ma Kenya na ni ngore nginya barothi studio ni ndana kuri nginya gikuyu ni ukuririkana koguo ri ni nguranite na maundu maingi na ni nyonete maundu maingi na ni hotete gukama up na strategy nyingi ciana iguithania nginya andu matari monane na BBI tungimitumira yu na njira iyo
to break it down into strategies. Ndaguo ringi akorwo ni tribe tugie na kaguru karamurika tribes only. Chagas manegenaga niki, Modigo manegenaga niki, akorwo ni Gikuyu thina wakio niki tukoretwo turi wathani-ini nituheanite service thiini wa bururi uyu niguo gakinya ihinda tutagakorwo tugacoka gukorwo twi opposition-ini kana no tugakorwo twi thirikari-ini na tugi support system ona tutari thirikari-ini. Courageous mukoretwo muri thirikari-ini for a long time, nigu niko gakinya ihinda mukorwo mwi thirikari-ini ringi kana mukorwo mutari thirikari-ini, tuku make sure ni mwaingira nyumba ino na mwaikara thi na mweigua ta aria mekuo atia. These are the things that I would like to see, those strategies. Tutige kuoya uguo ndauga, tutikoe wholesale, tutige kuoya wholesale. Tuoya wholesale twauga thina witu ni uiganaine na ni umwe thiini wa bururi, akorwo mathina mamwe ni maiganaine, akorwo ta youth wagi wa mbeca, urimi tore uramurikirwo wega ni president na Ngai muteithie ni uguo arakamire up na ideas macio ni maundu magumire bururi in general. No ni kuri maundu maria mangi na mutwitaga systemic problems thiini wa tribes magakoragwo hetu maundu turia culture developete over time twakurakaragia ni tu maundu twakuiguaga ti part of us toria ringi tuonaga nginya andu aria me mihaka-ini ta na guku northeastern ciana ikaugaga iciguaga itire part of Kenya, that is why they are entering into terrorism. You know, tumaundu tu uguo turoro na tumaundu tu ona twarikia kumurikori niguo tugucoka tuikare thi kahora ta athuri na atumia tuyuria atiriri thiini wa maundu maya mothe tuona ri ni mariku mekubatara ku implement ni thirikari hatari gweterera. Toguo riu president arathire Mombasa arauga iria ni riheo mbeca, mucere ni uheo mbeca, kahua ni kaheo milioni magana bilioni 3 nigetha kahote gukura. Kau gutina batara guthi gucenjia watho, ni kaundu ga kumurika tu makona gaka ona hatiri gweterera BBI kahitukio gaka reke geke atia. Maundu macio mothe president aragwetire ni twagio ni gwitikania twi Kenya ati ni part of the BBI. Na part of it riu ni kuonania is already now implemented. Chuki tuyuria atiriri ni maundu mariku mekubatara gutwara bunge. Bunge acio ni maikario thi tuone kana hari we uraigua tu maundu tu turia turathondeka bururi ndekwenda gukorwo ari part of it. Ucio nake tumunimu tondi na majority for the peace and tranquility in this country. Na no mende bururi wikete uthi na mbere maria na mekubatara gucenjia katiba ri tuge maya ni makatiba tuaki backwards. Katiba itu thiini wa referendum irenda mawatho maya na maya makorwo ririkana tutire nginya watho thiini wa parliament ucio no uhitukio na mithenya iri kana itatu andu maiguithanirie na andu mena consensus ya maundu na consensus Kenya tuona korwo nacio twanagumirwo ni maundu na tukaiguithaniria na tuka move forward. Oneno nayo no kuiguithaniria na ku move forward. Koguo twamenya ya katiba twaki backwards. What do we need to do now? Na kana referendum ri igakorwo ri na toru andu rajare ni megukorwo maiguithanirie ri igakorwo kari kaundu kahuthu gategutugayania. No tungithio ra turathie ni undu wa gutuika riu ni kwagia na andu marona ta undu uyu umurikiirwo mundu kana andu kana ukamuriko kiundu kirendeka hindina andu ni mendeirio guoya na mena guoya ucio na wiho na ni undu wa guoya ucio ri niguo ratuma woneka Kamega kwabanga mucemanio wa BBI na wandu nao makabanga wao nigetha makibangirwo nao makorwo namo ni mareka atia ni marabanga tondu tutiri turagia na kindu thiini wa githungu gitagwo group think kana nation think. Tureciria undu umwe, turorete undu umwe, turona undu umwe, wahinguria maitho gakorwo turona undu umwe tondu tutiri turagia na undu ucio ri na andu marona tari kubangirwo marabangirwo riu nao mambiririe kugeria gwika atia kwibanga. Na niho njugire ringi ndauga guhupa mugathe president nie kwamba gwita andu maiganona na muno makiria bururi witu tucoke tuikare thi akoni atongoria aria mathuritwo macaririo muthenya wao na tuikare thi tuigue thina wao. I would like to hear na nie ndakwirwo ringi ni ngakorwo ndi mundu mukenu muno ingikauma horo kana handu tuikarite thi nie ng'ania MP ng'ania Njogu wa Njoroge njiguo uyu uga ni gukararia president uyu matiri hamwe na president uyu ndarenda maendeleo thiini wa bururi uyu arenda kugia mbara. I would be very happy umakoranite no riu matari maikario thi megutura meheaga itumi na itumi tondu marithia ugu makauga itakirito o mathi makauga itakiri mwire, you know those kind of things. Na niho ndauga atiriri
andu tariu uguo njugire ndauga tuonanaga o physical ngoro tutimioi Ngai niwe uĩ ngoro citu ũrĩa ihana. Binadamu nake ageragia kuona ngoro ya mundu na njira ya kugĩa na cikaro nyingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. Twacemania ũmũthĩ kahe kimwe, rũciũ kĩngĩ, kĩngĩ. Thikũ ithano igĩthira rĩ, ngoro yaku nĩ ndamenya ũrĩa ũreka atĩa. Ĩrĩ ĩmenyekaga nĩ Ngai na sekendi ĩmwe, gakorwo ndatĩki thikũ 10, no nĩ ngũmenya ngoro yaku kũrĩa ĩreka atĩa. Tondũ mũthenya karũrĩmĩ gaka gaitũ karĩ ũndũ karĩthiaga gageka atĩa. Akauga kaundu. So nikio waigua ndauga no nyende na ninguhoya mutongoria wa bururi ndaka give up on us, ndaka give up on anyone. Haria mahitia monekete gutire mundu utahitagia thiino wa thino, ni ete andu make, ni maikare thi, reke tukurane riu reke nganu na thawani imenyeke. No ni tutige gukorwo na some people taking advantage ya guthikani kuhunjia uria andu amwe mataraigua president, kuhunjia andu amwe matara support system. No ngimuria no mundu ucio ni umwitete we tondu ni ndona amwe ni athurire, ungimuria atiriri twiragwo tuhunjanirie na tunyite umwe kwa umwe tukimuheaga uhoro, unyite umwe mwire tahe giikaro kiria moikarie no mwe wa andu acio ukimutariria uria kurendeka na kuria kurathio aikwira we ti wagacira kau. Exactly. Reke turikie na uhoro wigie ahuri a biacara tondu ni ngũĩ biacara gwĩ kũndũ twagĩcemanagia biacara-inĩ. Andũ mwakĩrutaga wĩra na nĩ njũĩ maũndũ ma biacara nĩ ũmekĩrĩire mũno, na ngwenda tũigue ũrĩa mũtongoria wa bũrũri aroigire ũhoro-inĩ wĩgiĩ ahũri a biacara. Ke tũigue. Removing the constraints to the growth of micro, small and medium enterprises, this sector is indeed the lifeblood of our economy. The sector accounts for more than 80% of all our businesses in Kenya and creates about 75% of the jobs and are key contributors to broad-based inclusive economic growth. But MSMEs face many challenges which reduce their competitiveness and constrain their growth. And as a result, the combination of MSMEs to the country's gross domestic product is currently only at 30%, a figure that could be much higher if we were to realize their full potential. We are therefore putting in place several measures to restart this powerful engine of our economy, and they include increasing access to affordable credit, measures to ensure and to enable MSMEs to access affordable credit, including the recently launched STAWI, and this will provide unsecured credit to MSMEs which, because of their informal nature and lack of collateral securities, had been locked out of the formal credit market. 5 commercial banks in Kenya have set aside 10 billion shillings to be lent to MSMEs at an interest rate of 9% per annum in loan amounts ranging between 30,000 to 250,000 shillings. Mheshimiwa, na njĩra nguhĩ nĩ ũrona ikinya rĩrĩ nĩ tondũ arĩmi nĩ marakĩrorirwo na njĩra yao, no nĩ kũrĩ arĩa angĩ na ithuĩ tũhũraga especially ahũri a biacara nyinyi, nĩ ũrona ta onao marũmbũiyĩtio ndeto ĩno na nĩ megũteithĩka. Mũgathe wa bũrũri nĩ ararorire ahũri a biacara na njĩra nene. Mĩario waigua ya focus on access to financing. Tondũ access ya financing nĩ kĩndũ kĩa bata mũno njogu witũ. Rĩrĩa wathiĩ wambĩrĩria biacara, waga access yo toga to formal credit, uthiaga kwĩ Shylock, nĩ gũkorwo na Shylock, wathiĩ wakova mbeca rĩngĩ wakova ngiri 100, ũgacokia ciĩ 200, na rĩngĩ biacara ĩyo yuma ya gũkũhe 50,000, koguo ĩkarĩa profit na ĩcoke uthii oroho gethe ingi 50 cokia andu ariku. No riu riria mwaheo affordable credit toguo twaigua ni kuri andu mariheago bengi riheanaga credit na 9%,
9%. Rikana irari 13% kana ria twekirite capping ya 13%. Andu ni makenete. Riu ningi ni auga ni kuheana 9% per annum. Na kwi bengi imwe iheanaga na 20%. Ungika mathabu ma 9% na 20% ni ukona hena ngurani nene muno. Ngiroro ndu uyu kana ngimurika na arimi maitu na huria biashara aria tukoragwo nao thiini wa Mwea for example. Ni twathondeka mucere. No twarikia guthondeka mucere tutinera muhuri wa biashara angiparticipate atia eyonjorie thiini wa urimi ucio wa mucere. Na nikio ni ndaka map na motion ya kuga thirikari ituike ya kugura mucere ta wa Mwea nigetha ahuria biashara aria me Mwea ma access credit iyo twero ni president murimi tariu ona kana ciana citu ire uma university ingenyitana igire ithatu yote guthondeka kambuni igurage mucere ithie kwa borithi cio tenda ya gutwaraga mucere thirikari yage kugura mucere wa Pakistan ituikaga riu turagura uria ni twakiriete job kuri andu ariku no riu tungiaga gwika uguo na president yatangirekire uguo arekire anake itu aria marenda guingira thiini wa biashara mangirathi makenjunga no handu ha mone credit ikumateithia mone ka profit ka guthie na mbere mangirathi gwicairo kuo ndauga kana magathi kwi mabengi aria maramakobithia na 20% 30% mwana ucio ri yathie Mwea agura mucere oka Nairobi endia thabari ya mbere ya keri ya gatatu akona ndai undu areka agakua ngoro no ri maheo hope ni mutongoria wa bururi ati gukona bengi ireheanaga eta affordable na affordable iyo ri yekiro 9%. Reke ngwire Njogu kuria gwitu Mwea umuthi ona arimi acio raigwa tukiaria horo wao bese tariu kono njitane Wanguru Stadium mundu wothe wina thiri muhuri wa biashara kana murimi oke ari raini yandikithie ni mbea cigana kiharo kiu kingiiro gukira uria kiyuritwo ria twekaga kambeni mathire ni maingi muno Mwea na ni maingi tondu ni kwagire nyamu ya affordable access to credit ahuri tu a biashara na arimi itu ririkana Mwea gutiri taitu ko gutiri kindu nginyito tware bengi heo mbeca uguo ni kuga atia arimi mahuraga thimu makahurira Njogu makauga mucere wako riu ni urenda fertilizer ni urenda kina ndeithiriria Njogu agagituma tubea tuiganona akamwira we nawe ukandumira ngonia 20 ngonia icio na itinataro mbeca igakorwo cigana hindi yo ni kwira na mwira ni ngonia 100 riu murimi agathia ateme mucere ngonia 20 ambe atume kundu kuriku kiria tigo nakio agicoka kurora ri ona uti kindu enakio kio ndakwira president makinya macio athiete ni makinya mega undu uri ungi naguo na ni araugire ni pending bills muhuri wa biashara endia kindu giake gwi thirikari reke mweri ugithira mbeca icio agekatia nigetha tondu andu ingi mathia mendia mweri ugathira nongi agakoba ingi agakoba ono mbeca iria ikiriho irariho uka kuriha mathiri no korwo no tugie na system thiini wa thirikari ahuria biashara matwara indo 1 month magacokerio mbeca ciao kana korwo ti uguo thirikari igiethe institution kana mabengi aria mariugaga atiriri twina mbeca cia mundu uyu muhe mbeca interest turihie ithue no ti uria nigetha uria gakiona mbeca cia gwikatia cia gukota we riu hindi ni ukuigwa jeshi ambiria kuga riu tikuru makanika hena kanyamu muhuko andu othe ni akenu na bururitu na ndaikia maitho tiga ni uguo njugire kwina andu marenda guthukia meciria mega mena president witu ndaikia maitho korwo no turumirire makinya maria mutongoria wa bururi aronania na aronanirie Mombatha in the next 2 years bururi no tucenjie naguo no tucenjirie twambite kwira andu aya marageria kwiagiria aya marageria guthukia aya maratani meciria ma president into their own things kana makageria gutuika niyo matuika interpreter no to uria muhunjia hunjagia kiugo na akio ule urahu interpret na njira yake aya nao mara interpret maundu mao kuria rokari na ti maria mena mena president na kiugo president witu hari ni ageriete ciana ciake agaciheaga kiugo direct otoria muthuri thiini wa nyumba akiraga kauga ciana ciothe ciake ni egucieta ni acieta handu agacie kiugo aikarite thi nigetha ciana icio ikaigua ti ure ciragwo ni manyina tondu manyina ni marakiona ithe ti ure ciragwo ni manyina kana muru wa nyina no ciana icio ikaigua kiugo kuri ithe direct. Thank you. Ndakena muno Njogu wa Njoroge na no wega muno o ringi njire andu maitu ma Mwea muthenya wa Jumaine ni tugakorwo na board ngima ya strategic food reserve igiuka kurehe mbeca icio
na muthenya oro ucio na ko ndirageria gucenjia ni tugakorwo na ministry ya roads ruhonge rwa housing and urban development magioka kurora miradi ira maratu support barabarera ko yarami kuria ngurubani na utuna barabarera ko yarami stadium ira tukoragwo nayo ni rathondeko na ndiraiguire ruho ni tukuongererwo mbeca nigetha ikinye standard riu nginya ngoru mahia mangihota guka guthakira kuria na ningaigua genete muno muthenya ucio kuguo nao ni magiro ni guka Tuesday na ni turageria gucenjia nigetha matigoke hindi imwe na bodi iyo engi na twina maundu maingi turona thiini wa Mwea na kira tungiuga ithuĩ no gucokeria thirikari itu ngatho twire andu ma Mwea mathio na mbere na kwihariria no igwa thiva damu na ko ni ambite gukwama ni undu wa mbeca ni twi thirikari no iretha mbeca ya design itu ya mai ma kanaro riu ni rathondekirwo wega nigetha uke na mai ma kunywa andu aitu matige gucoka kunywa mai ma kanaro no tugacokeria thirikari ngatho Kemuri nayo ni tukuria governor na thirikari yake ni marekererie taitu yo reke tuone muradi ucio giako tondu muradi ucio ni twi ni ugateithia andu maingi thiini wa bururi ucio witu aria makoragwo South Gariama thirikari ni iraugire mwaka uyu ni ku process taitu ciao kaundu nako tuturite twetagirira for a very long time aria me scheme ni ya Mwea na ni tura work out uri andu magikorwo na document iria ingihota kumateithia nigetha mahote na guthiaga bengi makauga ndi mugunda wakwa umuthi gutire mundu ungiwe na mugunda wake magathi makauga ndi na mugunda wakwa yetuveha tuiganona akorwo ni mbeca ta icio nacio turaigua ni iroka ndauma haha ndathi gwa Kenya National Trading Corporation nigetha turikanire wega uria mbeca icio iguthi Mwea na uria igukinyira murimi itigagicoke ningi ituike ciathi mihuko-ini ya turia nime turutwiku no uguri wa mucere ndirenda uguragirwo kuri andu mari no ndukaguragirwo mathito maria manene joke heane warning kuri andu marauma kuria marauma magoka kugura micere Mwea makihuthagira ratiri tari njega ni turi kurwo na operation muthenya umwe uri uri nyitwa ikio korokoro-ini ndakanauge nderiro tutigwitikira arimi ma exploit ringi ndathurirwo ni marugamirire no cio wira ni nguthi na mbere na kuruta itai na guoya andu aitu anyanya nao mutikamake mwaka uyu ni wanyu tukumurora na muno makiria gutigirira nyanya itigucoka kugurwo na kireti nyanya iriguragwo na kilo otoria mimereri ingi nayo kana mazao maria mangi maragurwo na kilo Kayu witu arathimia andu mothe ma Mwea ma Kenya arathime bururi witu tutuike kindu kimwe tutige kwiona ta turi gukira aria angi tutige gutuanira mandiko marauga ndugatuire mundu ngai niwe uwe mundu na otugo ndauga mutongoria wa bururi atuite tuhana ta atongoria atuhe kiugo giake direct na gikaga uguo ndauga ringi Mwea ni twihariirie twina kamucere tungienda kumurehere nigetha unene Mwea no turaruta wira mwega na kamucere ni kega na ni tukwenda kumucokeria ngatho ni ndu uguo ndakena muno ngai witu akurathime na uthii na mbere na kurutira aikari a Mwea wira ucio ramarutira mwega biu ona mataro ta macio ni ndirigwitaga kaingi tondu biu wi muthuri na mataro maku ni maraiguika na ni njui ni meguteithia ruriri na mateithie bururi ona nginya watu manyone BBI na njira ingi no ni njui ni ndeto tugutindika nginya tuiguike uhoro ucio wigi BBI na kunyitanira twi hamwe twi bururi wothe ni riria riothe uri njitaga especially maundu marahutia bururi ni ukanyonaga andu nie njukire 6 muhaha ni njetereire thaa ikinye njithitwo ni njogu wa Njoroge tondu na ni menyaga wanjita wi serious na maundu maria urenda twarie thengiu muno ngai akurathime Wageci wa Kariuki nake niwe uroerera thutha wa kahinda gatari haraihu ndugathi kuraya.